Boni wa thukuni ndo wa riboti iyo yaku arutwo 360 cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni mateithikite na mathomo ma kothi itiganite na makiuga ati thutha wa kurikia mathomo maya mundu ni arihotaga kwirugamirira muturire-ini. Murutani munene cukuru-ini uyu wa kothi cia moko wa Kieni agite kothi icio ni teithitie andu kuona mawira ora kana mundu kuiga wira wake. Mase wadi ya murithini mwarikitwa mohoro na no hariririe riboti ino. Thukuru-ini wa kothi cia moko Kieni ni arutwo mari mathomo-ini ma kothi itiganite ari makoretwo makithoma kwa ivinda ria mieri 3 makiuga ona korwo matirikitie kothi ni manjitie kuona umithio. Nini nyonete ruthiete wega na kuma haria ndirari na riu nginya haria nginyite riu ni ndona ni mundu umite level engi akambatira level engi. Ni direka kothi ya fashion and design, by the way ni very marketable, imenisaidia na no juge for now at least idio turokire guku gweka kothi icire ni twina somewhere to start. Arutwo aya makigathiriria kothi ici maugite ni mabeto muturire mweru wa mwiboko, amwe ao makoretwo icagi-ini gutari undu mareka indi riu mathomo maya matumite mekurane na mone ni kuri undu wa bata mangika muturire-ini. Kothi marketable tondu tingiuga ati marketable tondu ona aria twina kuja twi cukuru rimwe ni uthiari ngakora ni marketable na kuja ni wero ukeweke kamukani gypsum na tutwakiigua tuna twakima cukuru ni tugukona kiru gitu attachments no tucokerie MP witu ngatho muno ni kothi no tuhete eno plumbing kwanza hari andu aire tutaithio ni ratuteithia na andu thiko ici ni mekiriire gwikira wira mawira ni airetu riu ni ratuteithia muno. Mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina uri ni umwe wanyiti itemi ari maretete arutwo guku mategwitio ona ndururu augite ni mubango ukoretwo kithie na mbere na gukinyira riu ni mabutete gucokaniriria arutwo 1,400 ari marathomera thukuru-ini itiganite Kieni. Riria twageire na move ya kuhura njohi na bangi na maundu na maria mangi mathinagia society na community twamaruta kou tukirigwo ni haria hangi tungi matwara to ni twamaruta njohi-ini tukiaria nao na magitikira guka guthoma koguo nyambe ndimacokerie ngatho ona ni undu wa gwitikira guka. Murutani munene thukuru-ini wa Kieni augite arutwo aya ni monanitie wendo wao mathomo-ini na ni kuri na angi manjiriirie kurira kothi ici ona matarikitie. Arutwo acio ni mathomete kuma hindi yo na ni tumathomithitie tondu riu turauga twi CBET damu CBET riu niyo irathie na mbere ni undu wa skills nigetha arutwo makahota guthoma kosi mangitegemea. Arutwo aya mari na mwiboko ati marikia kothi ici megukorwo na ugi muiganu ona wa kubingura biathara kiumbe. Nijikarite for 7 years kuma kurikia form 4 nimekuwa tuko diaria ku gicagi jikarite nyoru kothi no kuma yoka ri at least rudi na nani ndenda kwambia biashara yakwa hau loko ni nyabetie gutumaga tondu at least the idea ni kothi ici ni citeithĩtie muno tondu riu ona mundu akiumira kuria ni ukorwo wina potential ya kuga ati ni ukwenda wira ukorwo ati ni ukuhota kuoneka na no uhote kuruta wira. Maya mokite riri thirikari ikoretwo mbwani-ini wa mbere kubinyiriria andu ethi mathome kothi itiganite thukuru-ini cia kothi cia moko niguo meyandike mawira. Ngiribotera Inooro TV njitago Masi wadia wa Muriithi.